mamwe mamaria tukuhariirie Inooro miaraho ojuria mwe aka Mwangi gutigwo na hathara thutha wa mwaki gucina mwena umwe wa thoko. Arimi a ng'ombe cia iria Murang'a gukaira thirikari eteithie kuguithia thogora wa irio cia mahiũ. Na igoti nene ria Eldoret guteaniria kwamurwo kwa MCA 11 a UDA bunge-ini ya Uasin Gishu. Ni muthenya wa keri wa mweri uyu wa kanana kana wa kenda umuthi kuri tariki 2 na ni Jumamothi ya mbere ya mweri uyu wa kenda. Ni ngatho muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ tukihoka ati muthenya waku no uthiete na mbere na gutamburuka na njira iria yagiriire. Ni njui andu aingĩ riu ni manjia kuhinga mawira ni undu wa kuingira weekend ni na ithuĩ twi haha tukumenyithia maria mothe mahanikite gukinyiria ithaa-inĩ rĩrĩ. Ni ngatho ni guthura mutambo wa Inooro TV uri waku wa mohoro na tafarira itiganite. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngikunyita ugeni na riu tukwanjiriria na kaunti ya Murang'a. Arimi a iria kaunti-ini ya Murang'a ni makaite ni kiria marauga ni thogora wa irio cia mahiũ guthii iguru undu uria waya kuhukia urimi uyu. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria, arimi aya riu moretie thirikari kuingirira niguo thogora wa irio cia mahiũ uthie thi. Arimi a ng'ombe cia iria kaunti-ini ya Murang'a marakayanĩkĩria maugĩte nĩ kuongerereka gwa thogora wa irio cia mahiũ ũndũ ũrĩa waya kũhotomia ũrĩmi ũyũ. Rĩu nĩ tũkira thirikari itũ korwo yatũmenyerera na irio muno, irio igĩe raithi hanini nigetha iria ya ndakama na ndikona kĩndũ, tondũ iria rĩrathirĩra irio na mũndũ wa wĩra ni ndi mwene ng'ombe katuo itarĩ kĩndũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya iria ya Kĩgoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga David Mũngai, rĩu maramũkĩra lita 11,000 ho mũthenya mũgarũ na hau kabere. Tukorwo twĩna arĩmi 1,200 na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩrogota iria lita 11,000 o mũthenya. Harĩ mweri nĩ tũrahota kũrĩha arĩmi ciringi 15,000 tũkĩrogota lita 300 me kĩndũ igũrũ. Na rĩu nĩ tũkenetie tondũ nĩ tũkoretwo tũhinyanĩrĩirie na njĩra ya kũnyitana. Nĩ hotete gũtũma twandĩke anake aitũ aingĩ biũ gũthiĩ kũgĩra iria tondũ mahũthagĩra nduthi magoka makarĩhwo. Amwe arĩa maroreire njohi-inĩ nĩ mahotete gũkorwo me mwena ũyũ ũngĩ wa gũkua iria. Arĩmi a ndĩri ĩno marorota thogora wa irio cia mahiũ gũthiĩ igũrũ, aingĩ makiuga makoretwo magĩteithio nĩ thaĩrĩra iria maraheo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Wakora mũrĩmi nĩ arahota kuona ciringi ciake 6,000, 7,000 onokorwo no 2,000 nĩ hota gũteithia mũrĩmi. Na muoroto warĩ kĩrĩa wona harĩ subsidy igagũteithia kuongerera ũrĩmi waku na njĩra ĩno. Nĩ kũhota kũgũra ngunia, kũgera ngunia ĩmwe ũtararĩ nayo kana kũgũra ngunia 2 na kũra depend na volume ya iria rĩaku. Thĩna ũngĩ ũgũmĩire arĩmi aya nĩ gũkorwo makĩhe ng'ombe ciao mbegũ citaragwata. Either metĩkĩre tũrere ndegwa citũ kana matũrehere mũndũ gũtũhetha ng'ombe tondũ nĩ tũnogete mũno. Ciringi ĩratigio nĩ iria ndĩrahe mũndũ wa AI agoka ta maita mana ng'ombe ĩkagwatia no mũruke na irio nĩ gũtũheire nyingĩ na nĩguo igĩire goro. Marĩtie maya rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa ndĩri ĩno ya Kĩgoro ĩratugaga akũrũ hamwe na arĩa matehotete na irio. Gĩkeno gitũ na kũrĩa tũrorete nĩ gũkorwo tũkĩrogota iria rĩingĩ volume ĩrĩa yagĩrĩire na tũtambũrũke nginya kũrĩa tũtangĩhota kũrĩa tũtakoretwo tũgĩthiĩ twĩna kĩrathimo gĩa aciari aitũ. Nĩ tũmatugĩte tũkũmahete tũkũmahete mũrĩngĩti wa kũhumbĩra na kanyama mangĩthiĩ kũrugĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Kuma Gatanga Murang'a riu tuingire Gatundu Kiambu. Gikundi kia onjoria thoko-ini ya Mwangi gicigo-ini kia umbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu maratara hathara thutha wa mwaki uria ututhukire rucini rwa gukia umuthi gucina mwena umwe wa thoko iyo na gucungiriria hathara nene. Onjoria marauga mwaki ututhukire mathaa-ini ma thaa 10 kuria manyitanĩire na ene mikawa kuhoria wa muira ngari cia kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ciekinyitie.
mũingĩ. MCA wa ward ya Chania augĩte kũrĩ na bata wa kũhe thoko ĩyo maĩ ma kũigana nĩguo kũng'ethanĩra na mitino ĩno hamwe na gũthondeka ceceni ya kũhoria mwaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Onjoria morĩtie thirikari ya kaunti kũnyitĩrĩra arĩa mahĩrĩirwo rĩrĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtarĩ kĩrakũrĩkana. Ndauma ndona mwaki nĩ mũnene biũ kuma mwena-inĩ ũyũ wa tũbanda tũtũ twendagio mĩra. Rĩu tũtinagia na ihinda rĩa gũthuthuria nĩkĩĩ gĩa kosi mwaki, tũgĩire na ihinda rĩa gũtakũ ũrĩa tũngĩhoria mwaki ũrĩkũ. Ndagĩta neighboring hoteliers na magĩtũteithia na maĩ, ndakuga kũringana na ũrĩa economy thĩ ihinda rĩrĩ, kũhĩrwo kana gũte kanyamũ gaku kanini ũguo no ta muoyo waku wahutio. Koguo nĩ ingĩũria kuma MCA, MP Elijah Kũrũria na gavana witũ ũrĩa njũĩ nĩ ekũhota gwĩka ũndũ ũyũ, agerie gũka gũtũteithĩrĩria tũhote kũ uplift mĩtũrĩre ya aikari aya ma affectwo nĩ mwaki. Kwa nĩ ciahĩa nyanya ciakwa, ireti ciakwa, indo ciakwa nĩ cianginya matoo nĩ mahĩa, na ũhoro ũcio nĩ wakĩhutia mũno ngoro yakwa, na ndaigua ta ndĩ ũndũ wafunguka ngoro-inĩ yakwa, na ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gavana witũ na tũtũmĩra ahoria mwaki na wahora, na ndakena mũno ndoka mwaki anake na athuri na anake nĩ tondũ nĩ matũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Koguo niĩ rĩrĩa ngwĩtagwo ndakorerera mwaki ũkĩhora tondũ ndiuma hakuhĩ, na ndacokia ngatho mũno tondũ nyinyi matũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Hathara yakwa ndathiĩ haima na nyanya ciuma na ireti, haima na ikireti ngũigĩte hota inyanya na nyanya ciakwa ciuma na ireti 4. Koguo niĩ no njugire ndathi hathara ta ngiri 20. Kuma na maĩ andũ mangĩhota gũkorwo mahota kũhoria na ihenya, no rĩu kũgĩra maĩ kũrĩa mekũgĩragwo hau nĩho thĩna wothe wokĩra. Arabu kinyo na nĩ tũrabatara tũkorwo na injini itũ gũkũ ya fire station, tondũ nĩ ũkuona kũrĩa ngari ĩyo ĩraima nĩ kũndũ kũnene mũno. Rĩu na before ĩkinyĩte wakwa nĩ kũhĩire, koguo still tũgũbatara gavana thĩinĩ wa Gatũndũ North tũkorwo na ngari itũ ya mwaki na thoko ĩno ĩthondekwo ũndũ gũkorwo kwĩna maĩ, atĩ ona gũngimĩra kaũgwati ta kau nĩ kũhota kũhorio na ihenya. Na rĩu tũmũrĩke cia ũgitĩri wa bũrũri. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ arutĩire atongoria a rũhonge rwa wathani wa matũũra mũkaana wa ũthayo wĩra-inĩ na kwaga kũrutĩra mũingĩ wĩra, agĩatha arũgamĩrĩri a itarũ magathiũrũrũkaga icigo-inĩ ciao gũtigĩrĩra arĩa marĩ rungu rwao nĩ marutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kũbatiĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana sub-county nini ya Cherab kaunti-inĩ ya Isiolo, Kindiki augĩte President Ruto nĩ ekĩrĩire a minister ngero ĩrĩ igũrũ mũno kandarathi-inĩ ciao cia wĩra, na ũguo maabitha arĩa marĩ rungu rwa a minister no nginya makinyanĩrie wĩra kũringana na ngerwa ya ministry yao. Kindiki augĩte thirikari nĩ kũheana sub-county ingĩ nini 29 guothe bũrũri-inĩ nĩguo ũtungata ũkuhĩrĩria mũingĩ, akĩongerera atĩ thirikari nĩ gũtwara mbũtũ ya mwanya ya borithi matũũra-inĩ maya Micha na Mlango Isiolo kũrĩa gũkoretwo na ciĩko cia njũragano na uishi wa mahiũ. Na amesema lazima tumsaidie kazi na tufanye bidii. Si umesikia rais amesema hivyo? Vile vile hata nyinyi lazima mfanye bidii. Wale ambao mko chini, hiyo pressure lazima iteremuke hapa chini. Siku nyingine uende Marsabit ukae hapo wiki moja, siku nyingine uende hapo Samburu Rift Valley, kule Makueni, Machakos, huko Embu, Meru, Tharaka Nithi, hiyo dunia yote. Na tumeagana ya kwamba kukiwa na kisa cha utovu wa usalama, kabla waziri afike hapo, wale maofisa wako chini wote lazima wao wamefika mbele yangu. Nafikiri waziri tuliongea na kukubali kutuwekea ya miti hapa specialized unit. Na nafikiri utatangazia wananchi watukufu wa Cherab hiyo siku itakuwa lini. Lakini najua waziri yako na mipango mzuri na sisi, security itatengenezeka, mambo ya KPR. Betting imefanyika, imeisha. Nafikiri imeshatumwa kwa Nairobi kwa IG. Hapa tunahitaji mambo machache tu. Sub county imefika, najua services ya serikali pia inafuata. Mambo ya IDs. Mambo ya IDs, watoto wetu wanatembea sehemu mbali kwenda kutafuta ID.
Kama unaweza wasukuma hiyo services ifike hapa iwezekanavyo, tutashukuru sana waziri kwa hiyo mambo. Na riu tumurike cia uteti igoti nene tauni-ini ya Eldoret nirikindirite itua riria riatuitwo ni igoti ririthi wario ria Eldoret ria guteaniria kwamurwo kwa MCA kenda bunge-ini ya kaunti ya Uasin Gishu. MCA acio mamuritwo ni kiama kia UDA na riu nimekurwo ni iturwa ciao gugituika wamurani wao ndwatabanirio na njira iri na waragania. Agikindira itua riu, Jaji Stephen Ndieche nyitiririe ati itua riria riatuitwo ni mucirithania wa igoti ria Eldoret Dennis Mikoya ni tariki 15 mweri wa gatatu wamurani wa ajumbe acio ni wagararire watho undu uria watumire komishoni ya ithurano na mihaka IEBC kuhitukia maritwa ma mugaru no ria bodi ya gutuithania macira ma ciama cia kiuteti yathanite. Jaji Ndieche augite kiama kia UDA na komishoni ya IEBC ni ciagararire watho na uguo gwathana maritwa maria maneanitwo mbere ya ithurano nene cia mwaka muhituku marumirirwo. Makiaria thutha wa itua riu, gikundi gia ateteri a ihoto cia muingi hamwe na andu aria mari na mawathe ni magathiririe itua riu makiuga kihoto kiao ni gikinyaniirio. Tunashukuru, tunaanzia kwanza kwa kushukuru Mungu. Hii safari tumeanza, tumetoka mbali, ametufikisha hapa. I want to thank the judiciary kwa sababu kwa mara ya kwanza Uasin Gishu County justice imefanyika. Imekuwa safari ndefu, lakini leo tarehe hii ya kwanza tumepata haki. Nilikuwa nawania nimepewa kiti ya nomination, but leo nataka nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kututendea haki, maana bila yeye hatungeweza. Yeye amesimama na wakili, amesimama na hakimu na kila mahali penye hii kesi ilikuwa inafikia. Ile rais wetu wa Jamhuri wa Kenya William Samoei Ruto aliposema ya kwamba tuache koti iwe independent, na hiyo imetuonyesha wazi ya kwamba mambo ambayo rais anasema inatekelezwa. Ndio siku ya leo tunafurahia haki yetu kama walemavu ya Uasin Gishu. Celestine Mutai na Robert Kiptanui nio matemanirie cira ucio igoti-ini magitetia wamurani wa ajumbe makiuga wendi wao ni wahotomirio undu uria watumire mage andu a kumarugamirira bunge-ini ya kaunti ya Uasin Gishu. Imetuamulia vizuri, tumefurahi sisi tukiwa walemavu na wawakilishi wa agenda top up na kila mmoja, hata youth wenye walikuwa kwa ile 27 of July yenye imetajwa. Sema justice denied. Tumeona leo walemavu katika mji wa Uasin Gishu County wameweza kupata haki yao. Tunataka tuombe Speaker wa County Assembly ya Uasin Gishu aharakishe hii process na pia IEBC waharakishe hii process so that they can gazette us ili tuweze kuapishwa na kazi ifanyike mara moja. Maugite ati ona thengia maritwa mako neanwo niguo maamurwo ta ajumbe, maritwa macio ni maheririo na gugikirwo maritwa ma andu angi, undu uria watumire mararakirwo na kuimwo kihoto. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi, na tuikare o icio cia uteti. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo na seneta wa kaunti ya Oburu Odinga ni mokiriire miario ya President William Ruto ya kuga maundu ni matatu kuri aria marathigithia mibango yake ya gukiria kiganda gia cukari kia Mumias. Makiaria thukuru-ini wa imwana wa Maranda hindi ya harambe ya kungania mbeca cia guteithiriria arutwo aria marathomera thukuru-ini ucio, atongoria ya maugite miario ya President ya kuga aria marathigithia mibango yake mathame Kenya kana mathie matu-ini ni ya kuhahura na ya gucungiriria aigithia metigire kuigithia bururi-ini. Maugite miario ya President yagirirwo gukorwo ikuranire na icungagwo riria President arariria muingi. The MC primary and junior secondary school. So with the due respect, anything coming from the President of the Republic of Kenya must be calculated. He must talk in a language that is dispassionate and which is encouraging good governance and the rule of law. We take that kindly from a president who should be protecting Kenyans, who should be the protector of the interests of Kenyans, who should be the protector of the Constitution of Kenya. So we don't take that kindly from you,
Mr. Honorable or His Excellency Ruto, the President of Kenya. Na riu tumurike cia githomo kuria Nyandarua wagi wa arutani na maabitha a kuigana a guteithia ciana iria iri na mawathe ni umwe wa moritu maria magumagira family iria iri na endwa mari na mawathe. Maabitha aria mateithagiriria guthurima na kwandikithia mabataro ma andu mari na mawathe maugite ni aciari aingi matahotaga gukinyira motungata macio. Kuringana na maabitha aria marumbuyanagĩa na andu aria mari na ũbatari wa mwanya o ũndũ ũmwe na andu aria mari na mawathe ni ati unyihu wa maabitha acio ũtũmaga aciari aingĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata maria marabatara. Tondu harĩ Nyandarua yothe no niĩ wiki njagĩrĩire gwĩka assessment na nĩ niĩ njagĩrĩire kũhe ciana icio gũciplace kũrĩa ciagĩrĩire gũthiĩ macukuru-inĩ. So no njuge that is a challenge na ni challenge nene mũno tondu rĩu ndĩrauma kuma Ndaragwa nginya flyover. Makiaria hindi ya wĩyandĩkithia na ũthũrimi wa andũ arĩa marĩ na mawathe mwena wa Rironi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, maabitha acio mendĩkithĩtie aciari kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ nĩguo kũhota gũtambũra ciana iria irĩ na mawathe na ũrĩa mangĩtungatĩrwo. Nĩ tũrĩ na bill ĩrĩa tũtarĩ twakorwo nayo ya andũ arĩa mena wathe na nĩ tũrageria kũhinyĩrĩria andũ arĩa me mĩciĩ kana arĩa mena wathe kũmĩkinyĩra kana kũmĩikia mbere nĩgetha ĩhote kũhĩtũka nĩgetha nao magĩe na kĩndũ kĩngĩ matongoria. Abitha ũmwe wa gĩkundi kĩa Rush Kenya mwena wa Nyahururu wa Njĩra wa Macharia atarĩtie aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe wa meciria gũkinyũkanĩria nao nĩguo makahota kũmateithĩrĩria. Andũ aingĩ maigua wathe wa kĩmeciria meciragia nĩ kũgũrũka no nĩ ciana iria ciaragwo na wathe wa gũkorwo atĩ nĩ matikinyanĩirie ikĩro ciothe na andũ aya nĩ marĩ ũhoti wa gwĩka maũndũ maingĩ. Aciari amwe matarĩirie moritũ marĩa mahĩtũkagĩra makĩramata ciana iria irĩ na mawathe gũkũrĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mandĩkithio na mamũkĩra ũteithio ũrĩa marabatara na ihenya. Njũkire gũkũ nĩ ũndũ wa ciana cina mawathe makwaga gũthiĩ. Rĩu ndenda ũrĩa ingĩona ũteithio wa ciana ici ihote gũthiĩ na ithome. Tukweta tuikarite ũguo niĩ nĩ gĩbarũa thiaga nĩguo mone gĩa kũrĩa. Thĩna ũcio no addressrwo na kũgĩe na andũ aingĩ officers aingĩ tani makorwo rĩngĩ marĩ o thĩinĩ wa sub county nĩguo makahota kũmeet that challenge. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Riboti iyo ya githomo kuma Nyandarua uria tuhandiriirio ni Peter Mwangi niyo gutuhe kamweke ga kwamba kuhumuka tu o hanini tu. Riri no ikireka ria mbere twaigathi ndugathie haraya turacokereria na mangĩ maingĩ. Twacokereria o ringi ni ngatho ni guthii na mbere guikarania na ithuĩ riu tumurike cia kuhonokia anake na mbeũ njĩthĩ. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni ahingũrĩte kambi na ceceni ya kũrũnga mitugo ya Miritini kaunti-inĩ ya Mombasa ĩrĩa ĩratanywo gũteithia andũ ethĩ arĩa morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia taũni-inĩ ya Mombasa. Pastor Dorcas orĩtie aikari a Miritini na taũni ya Mombasa yothe manyite itemi gũteithia gũcenjia mĩthiĩre ya anake acio nĩguo macokererie mĩtũrĩre yao na ihenya. Hĩndĩ ya kũhingũra ceceni ĩyo urugamiriri wa ngwatanĩro ya KPA ni uraheanire ciringi milioni 1 cia guteithia tabarĩra-inĩ iria Pastor Dorcas arugũrĩtie cia kuhonokia anake kuma ũnyui-inĩ wa njohi. We must help them to break free from the chains and the bondage and make deliberate actions so that we can get them on course. Nasema ni lazima sasa tuende na tufanye mambo juhudi zote kuona mmerudishiwa dignity yenu, kwa sababu mimi nikiangalia naona watu wenye afya, naona kesho yenu, naona kesho ya watoto wetu. We do this in full realization of a great impression that we should leave no one behind. We cannot afford
as a people to leave anyone out of the production structure and systems. We'll continue working with you in all aspects of rehabilitation and reintegration. Our plan going forward is that as we rehabilitate these people, we also impart skills, and that is why we are coming up with our workshops just behind this big building, so that when these people are rehabilitated, they can go back to the community and be able to do one or two things for themselves without depending. Tukiuma Mombasa riu tuigire ningi o ringi kaunti-ini ya Murang'a riri mihango ya kwandikithia akuru aria makinyitie miaka 70 mubango-ini wa Inua Jamii urathie na mbere. Atongoria mwena wa Murang'a magitongorio ni mubunge wa kaunti Betty Maina me hamwe na mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ya Murang'a Kife wa Sari ni mathingatite akuru gutigirira ni meyumiria ta uria Victor Kinuthia aratariria. Kaunti-ini ya Murang'a mihango ino yambitie wadi-ini ya Ithiro gicigo-ini kia bunge gia Kandara magana makuru makiyumiria kiharo-ini gia tauni ino ya Kandara. Mihango ino etongoretio ni mubunge mutumia Betty Maina uria uritie akuru guthie na mbere kwiyumiria matura-ini ngurani. Tukinya hari hakorwo andu aingi matendaga andu aingi monaga ta miti yo matiramienda ndugire iyo nguhota kwaririria kura Murang'a ndari ciakwa andu a mawathe andu aria matari na aciari ao iyo niyo ngwenda nigetha ngamwariririe na nikio umuthi tumucokaniriire muke muri othe. Betty no ayukitie kanya gaka na kumenyithia kurwa nao no meyumbe ikundi iria nacio ingikorwo ikigunika na kigina gia thirikari wabici-ini yake kia GAF niguo thengia wa kigina giki kia Inua Jamii makoragwo magikuria ta ikundi. Kundi gikorwo na atumia 100 nimwanyita hau haria tugwikirira athuri aitu ni gikundi gitagwo self help group no bata atumia makorwo ni 70% na neo officials ya gikundi kinyagia hau twi hamwe kindu kiu kingi atumia marabatara ni gukorwo mena certificate ya kuonania gikundi kianyu ni kiramenyekana ni thirikari kinyagia hau twi hamwe na mukorwo mwina akaunti tondu ndiguka kumuhe ciringi 5,000 kumuhe pesa nyingi cia gutwara bengi ni mukwenda ndimũrehere pesa ikundi-ini. Mwena-ini wake MCA wa wadi ya Ithiro uria nowe mutongoria wa aria aingi kaunti-ini ya Murang'a Kife wa Sari akihinyiriria bata wa akuru aria makinyitie miaka 70 kwiyandikithia. No ni gukena muno tondu thiini wa thirikari ya mugathe President witu Ruto ni mumwendete ni aronire ni wega na ni kwagiriire muno atwarithie na mbere program ino na kuhetukira thiini wa bunge ya national kurahetukio pesa iria cigukorwo cikimutaithiriria o mweri na ikinya riu ni ikinya riega muno. Twandikithio no twende ciuke na ihenya na nigetha ona ithuĩ tutikae kugithie tutarite na tani ona ndie ndacirumana ndina miaka 80 na no nyende ciuke na ihenya. Ngiribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na riu tuikare o riboti-ini icio cia wandikithia wa akuru. Mubunge wa mbere ya Rugongo Joyfrey Ruku ni okiriire Minister Florence Bore akiuga ati ndarakinyaniria wandikithia wa andu mutaratara-ini wa Inua Jamii uria uratanywo kwandikithia andu akuru aria mena mawathe na ciana cia ndigwa na njira iria yagiriire. Akiaria ari ofici-ini ya DCC wa mbere kuria wandikithia wa mutaratara ucio uratafanirio, mubunge Ruku augite ati ministry iyo ni irafatie kuneana mashini njiganu cia kwandikithia andu acio, akiuga ati mashini imwe cia iria irahuthika iri na uhoti wa kwandikithia andu 100 tu. Ministers in this government, hii ni mpango ya aina gani? Unaweka watu ambao wamezeeka hapa wakae wiki mzima ama wiki mbili because you cannot be able to run properly. Hiyo tunakataa kabisa, and we are not going to allow that. Na tukifungua mbunge hii itakuwa swali moja kali, ukunje pale mbungeni utuelezee hii maneno gani ambayo unapanga. Hii Kenya yetu lazima tuanze kufanya maneno kwa njia ya utaratibu. We cannot be working in a fork of the manner all the time.
Saa hii mtu mmoja anachukua 10 minutes. Ile ganja tunarejeza ni moja. Tutachukua siku ngapi? Siri mingi. Siri mingi. Mtakuwa mnakuja hapa kila siku? Kila siku mnakuja hapa? Kila siku mnakuja hapa? Wasiri walepa. Fanya kazi yako kulingana na vile inayopaswa. Na kama uwezi Leo to wahudukire uteti mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala akinyiriria ati ciama cia ANC na Ford Kenya ifatie kufujo na amebasho maigira kiama-ini kia UDA akiaria ari gwake mucii tauni-ini ya Kakamega thutha wa kwamukira atongoria kuma kaunti-ini ya Vihiga aria mathameire kiama-ini kia UDA. Malala augite kiama kia UDA nikio kiri na uthio wa bururi na ati gutire bata wa gitaru kia ithuiro gukorwo na ciama nyingi cia uteti. Atongoria a kuma Vihiga aria maigirite Secretary General clan moja, woman leader clan moja. Sasa biashara gani hiyo mnadanganyana ati mnaweza kuwa president? Mnadanganya ati mnaweza kuwa president. Mmetoka tu hapo, mmetoka tu kwa kina party leader ni pale, kwa kina woman leader ni pale, kwa kina secretary general ni pale. Ati mnataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ninyi watu wa Vihiga muamke bana. Sasa chama ikiwa chama ya Vihiga peke yake, na Vihiga ndio the smallest county. Nyinyi ndio the smallest. Tena mnakuwa na chama yenu smallest. Sasa hiyo ni sarakasi tu mnadanganyana. Kwa hiyo sarakasi yenu yote, the end results, one family or two families zina benefit, an entire community mnazama. Why? Sisi tuingie kwa UDA. Nao atongoria a dini kaunti-ini ya Nandi moritie thirikari irihe arutani mbeca iria mabatie kurihwo cia kurugamirira kigeranio kia mwaka muthiru. Maya mokite thutha wa arutani kuruta mukana wa kurega kurugamirira kigeranio kia mwaka uyu. Matongoretio ni muthikabu wa kanitha wa Orthodox town-ini ya Eldoret Neophytus Kongai. Atongoria ya a dini I should say, to give to Caesar what belongs to Caesar. Because we have come to learn that the Ministry of Education have not paid the teachers, those who are marking the exams. And now we are about to again do the exams, and this is really going to cause a lot of conflict. The question is, what is the problem? Give to those teachers who mark the exam what is their due, so that we don't have this kind of conflict that arises every now and then. There should be a constant budget that allocates resources for those who are marking the exam. And we need our children to do the exams and get their exams marked on time, because we have heard that there might be some strike. We don't want to go that direction. We want our children to do the exams, get their papers marked, and we get the results as parents. Ripoti haha ya kieha muthuri umwe wa ukuru wa miaka 53 kuma itura-ini ria Shanda gicigo-ini kia ubunge kia Hamisi kaunti-ini ya Vihiga ni atigite andu a nyumba yake na arata na ihoru thutha wake gwitinangia mwiri kinyagia arakua. Kuringana na mwanake wake, muthuri ucio ni akoretwo akigio ni meciria na akoretwo akirigitirwo mathibitari-ini ngurani ta uria Jambi wa Jau aratariria. Eric Avugui, uria ni murio wa mutigaire Abel Avugui, augite ati agithie wira aratigite ithe mucii na ari na mihango-ini yake niguo aramukirire thimu, na thutha ucio arakorire ithe kwao mucii etinangitie na ithanwa. Nilikuwa nimeenda kibarua, kapigiwa simu na huko kukuja, kapata mzazi ndio amelewa damu hapa, amejikata kichwa, amejikata miguu, amekata hata vidole, unconscious. Family ino yuritie andu a wendi mwega mamateithiririe gubanga mathiko ma mwendwa wao. Tumeshangaa na hata tunahitaji tu usaidizi, kama kuna yeyote anaweza kutusaidia, maana mambo haya ni mambo magumu.
Andũ a nyũmba maugĩte Abel ararĩ mũndũ wĩkĩo wĩra-inĩ wake na nĩ arathukumaga kugerera ũrĩmi wake na akahota kũrũmbũiya family yake. Ingawa tulijaribu kila namna ya kutafuta kwa mapato, tukaona tumeshindwa, tukaitisha askari watusaidie, wana DCI. Maofitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Hamisi nĩ marathire mũciĩ kwa Abel na mwĩrĩ wake ũratwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Jumuiya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Ya ũrĩa andũ merutagĩra tumicokerere tumianjĩrĩrie rĩngĩ aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa matatũ kuma Kiambu manyitanĩte gũteithia ciana cia ndigwa itũra-inĩ rĩa Juja arĩ ta mũbango wa gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ. Kambuni ici na sako cia matatũ meranĩire gũkoragwo magĩcokanĩrĩria aruti ao a wĩra rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ mathĩna matiganĩte kuma kũrĩ kĩgĩna kĩnini kĩrĩa makoragwo nakĩo na kĩrĩa mahonokia. Aruti wĩra aya kuma rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu macemanĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ wa ciana gũteithia na kũhe ciana iria itarĩ aciari mwĩhoko wa mũtũrĩre. Kũringana na atongoria a sako ici marauga aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa matatũ makoretwo magarũrũkĩte kĩmĩtugo na gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩirwo nĩ thirikari na kũmahotithia kũhonokia kĩgĩna na kũruta wĩra wao na thayũ. Tũmehoe mũno tũkĩnyitanĩra no tũtherie rĩtwa rĩa wĩra wa matatũ nĩguo wĩra matatũ tiĩ kuonekanaga tarĩ wĩra wa gĩko, woneke tarĩ ofici ta ĩrĩa ĩngĩ, nĩguo mũndũ wothe aroka ona angĩrĩkia cukuru aroka kuoya wĩra wa matatũ akamenyaga nĩ ofici ta ĩrĩa ĩngĩ oka kũria wĩra. Ona thigari cikoragwo barabara no taciohe nacio cinyitanĩre na ithuĩ. Usiku waga wanasema story ya watu wa matri waga sijui warudi sijui nini, so si tuka come up na idea ya giving back to society so far so good tunaendelea poa na tutenda mbali. Aruti wĩra aya rũhonge-inĩ rwa matatũ marauga nĩ merutĩire gũcokagia kĩndũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa matungataga. Mũnene nĩ gũteithia ciana cia ndigwa iria ci children's home-inĩ, ũcio nĩguo muoroto witũ mũnene, tondũ nĩ ũkoraga andũ nĩ moya gĩcunjĩ gĩa 10 angĩ magatwara kanitha-inĩ. Tuga andũ matatũ rĩ gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 tũgũtwara children's home-inĩ tũrĩanĩre nao tũnyuanĩre nao, no gũtwĩkaga o thutha wa mĩeri 3 tũkanyita tũgĩkundi ũguo andũ matatũ othe cia Waiyakiwĩ tũkarehe kĩrĩa twĩ nakĩo. Manyitanĩire gũtwarĩra ciana ici irio, nguo na kĩgĩna gĩa kũmateithia maũndũ-inĩ matiganĩte ma kĩmũtũrĩre. Hena Super Metro, hena Expresso, hena NK, hena Natema, hena City Shuttle, hena Nakili. Yani nĩ ikundi cia aruti a wĩra a matatũ tũkanyitana twĩ hamwe. Gũgakorwo kwĩna representation ya o sako. Tondũ nĩ ũkoraga kaingĩ andũ aruti wĩra marutaga children's home nĩ hinya mũno makona holiday ta ĩno, tondũ ciana no nginya cirutĩrwo mawĩra mothe mũthenya. Koguo nĩ tũkauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ, tondũ nĩ aciari a ciana ici nĩ kĩndũ tũtuĩke aciari a ciana ici, tũmarutĩre mawĩra mothe, tũmahe gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, tũmathambĩrie indo, tũmahũrĩre nguo, tũmathambĩrie kũrĩa makomaga, tũmarutĩre wĩra wothe nao mahurũke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you Charles, nĩ riboti ĩyo njega na maabitha kana anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu rwa ũkui ũcio nĩ mararuta wĩra mwega na marathimwo mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe kĩa ahunjia na atungatĩri kĩũrĩtie President William Ruto arũgame na mĩario yake ya kũhũrana na ciĩko cia ungumania honge-inĩ cia thirikari. Mĩario yao yũkĩte rĩrĩ President atĩtĩrithĩtie atĩ ndekũheana mĩeke ya gũthũkia thirikari ya Kenya Kwanza kũrĩ obithaa arĩa mareingĩrania na ciĩko cia ungumania. Ahunjia ya morĩtie President ndakaunĩre abithaa acio ritho, makiuga a Kenya aingĩ nĩ maragerera menyamarĩko yumanĩte na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na wobici cia mũingĩ. The swamp clear mambo ya ufisadi kabisa. Mwenye anakula mali ya wananchi afungwe ama anyoroshwe aende nyumbani akae na watu. Kwa sababu kwamba those who are in the offices, they are continuing looting the resources of the poor people, of the Kenyans, and they are occupying the offices.
It's my prayer that the president will act accordingly and let your yes be yes and your no be no. Mean what you say. Mtu akipatikana na hatia aende nyumbani ama aende jela. Hiyo ya mbinguni sijui utawezaje, hiyo ni ya Mungu. Lakini hii mtu aende jela, mtu aende nyumbani, kuna Wakenya wengi ambao wako tayari kufanya hizo kazi na hawana kazi, alafu mtu anaiba, anasunguka na watu wanaumia. Uhoro no wakinya ati andu aria maraugumia kinya kanitha no auga moero ikinya hau neho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho. Ndiraririkania ati president araugire maundu ni maya matatu. Hau neho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya nigo ikaraga hindi ciothe unyitanire na ithuĩ na utamburite na withurire mutambo uyu wa Inooro TV. No itanaumira nyambe ngeithie andu eri atatu matumite ngeithi haha na mathiete na mbere kunyitanira na ithuĩ hamwe nao Liz Ndegwa, Esther Motiso, Kennedy Gari, nidakuona Zoe, nidakuona Catherine Joseph, Ford Kamwana, nidakuona Ken Kim,